Ngatho muno ni undu wa gucoka riria Karangũ arumagwo ni arata aria mateithagia Triza. Triza arugamire akiuga no nginyagia baba watoto aheshimiwe. When Karangũ was disrespected, Triza mamake Muraya told the whole world baba watoto aheshimiwe, but Karangũ joined women to gossip mama watoto. Bernice Orani ni acomora mugwe wake wa muico kuri Karangũ akimwira riria akoragwo akiariririo na akiagirwo itio ni andu aria masapotaga Triza. Triza arugamire na akira thĩ ngima no nginyagia ithe wa ciana ciake aheo gĩtĩo, no Karangũ araikarire thĩ na atimia kũ gossip ciĩgiĩ Triza mamake Muraya. Bernice Orani akĩra Karangũ ndarĩ handabu na nĩ kĩrimũ mũno. Bernice akĩra andũ matikahe Karangũ gĩtĩo ate tondu nĩ mũthuri mũgima, akiuga even fools grow old. Nake Wangeci Kariuki arauga Karangũ niwe warĩhire andũ nĩguo ndeto ihunjio ate Triza ararĩ na ũritũ wa makeup artist Mike na arakorwo akĩũruta nĩguo tu Triza akorwo agĩthũkĩrio rĩtwa. Wangeci agĩthomera Karangũ mũno akĩmwĩra atige wana na apology matarĩ na kũrĩa marĩ. Wangeci akĩra Karangũ angĩkorwo nĩ arenda kũruta apology njega akorwo agĩtheria ndeto ici ciagĩkoretwo ikĩnyagio ciĩgiĩ Triza na iria ciarĩ tu cia gũthũkĩria Triza rĩtwa. Wangeci Kariuki ica ikuhĩ nĩ araheire Triza wĩra ta brand ambassador wa kambuni ũyũ wake wa kwendia mĩgũnda na nduka ya maguta ma ũthaka. Arakorwo akĩandĩkana kuga from the time I spent with Triza I came to learn that she is a respectable and family oriented woman. Whoever spread those allegations clearly had an agenda to stir up new battles and turn the crowd against her, but God stood with her. Wangeci Kariuki akĩra Karangũ wa Muraya angĩkorwo nĩ arenda kũruta apology njega mũno akorwo agĩtheria ndeto ici ciĩgiĩ ati Triza arĩ na ũritũ wa makeup artist. Wangeci Kariuki akiuga we aretĩkia andũ arĩa makoretwo gossip about Triza, Karangũ akĩrĩ among them, nĩo magĩkoretwo magĩthondeka ndeto ici nĩguo tu gũkorwo magĩthũkia rĩtwa rĩa Triza. Nĩ ndeto iria ciagĩkorwo igĩcoka gũkũ nenda-inĩ cikĩgiĩ Triza, Karangũ na ndeto ici cirahutia nginyagia makeup artist wake, na nĩtwagĩkorirwo tukĩigua Triza akĩrĩ mũthenya wa ira na Muthoni wa Kĩrumba akiuga we arĩ o sawa.